Our Deputy President, Rigathi wa Gachagua, our Governor, Kahiga wa Mutahi, our Senator, Members of Parliament, Nyoba ya Muthuri Muthamaki Kariuki wa Kafue, Athamaki wabici nene ya Kiama National, members of the County Assembly, athuri othe a Kiama kuma counties citu ciothe iria cia gĩcũa-inĩ ithano, cia Central ithano, Nairobi na cia Rift Valley inyanya, kuria Gikuyu gĩtheremeire mabiacara-inĩ na mawĩra-inĩ maitũ mothe, kanitha, all protocols observed. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndung'u wa Gaithuma, National Chairman wa Kĩama kĩa athuri thai, athuri thai. Ndudu ya National no irugame, tanamba kurugamia ndudu ya National Chairman counties na National athuri acio makome 28 na nio maimite counties icio ciothe, nio matongoragia kĩama the National Chairman na muthuri ugwitwo Muiru SG na Kigoci no ndudu ĩyo director. Thai mutana ikarathi athuri othe a kĩama turugame o haria turi muthuri wothe kuma muthamaki ithuothe turugame. Athuri thai, athuri thai. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo ũrĩ mũhano wake. Tũgĩikare thĩ, ngwĩciragia muthuri wa tũbundithia Bibilia haha na nĩ atũbundithagia Gĩkũyũ, Director Kigoci. Kaingĩ athuri a kĩama matihũraga rũhĩ, nĩkĩo mũiguire makiuga kĩrurumĩri. Nĩ ngũmera mambe marurumĩrie athuri, tũrurumĩrie athuri, tũrurumĩrie njoke njĩtĩkĩrie tũhũre rũhĩ rwega rwa mũthuri ũcio gwĩtwo Kigoci, tondũ nĩ aruta wĩra mwega. Tũmũhũrĩre rũhĩ ithuothe. Asante sana. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ National Chairman kahinda kanene kĩama-inĩ kĩama, na mũthuri ũrĩa ũkomete haha Mũthamaki nĩ wega njuge ambĩrĩirie akĩrĩ o mũthuri wa kĩama kuma rĩrĩa akĩrehirwo kĩama-inĩ nĩ ithe Kafue, na mbũri ĩrĩa ĩkĩrehagwo agĩcoka agĩkĩambatĩra o ũrĩa mũthuri ambatagĩra. No ũtungata-inĩ wake nĩ akoretwo chairman wa mwaki itũra rĩrĩ rĩa Nyĩrĩ, na nĩ acokire agĩtheremia kĩama Nyĩrĩ na akĩtwara kĩama nginya mwena wa Kĩrĩnyaga, na nĩ njũĩ nĩ arutire wĩra mwega. Nĩ acokire agĩthugwo, ithuĩ tũtiugaga gũthura mheshimiwa, tondũ ithuĩ tũtihũthĩra ĩrĩa ya kura ĩmwe, ithuĩ tũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo consensus. Nĩgetha Ndung'u wa Gaithuma agatuĩka National Chairman, ti kura yaikagio 1, 2, 3, ĩtagwo consensus ya kuga ũyũ ihinda rĩrĩ nĩwe wagĩrĩire gũtongoria, kana nĩ mwaki, kana nĩ county, kana nĩ sub county, kana nĩ national, nĩgetha kĩama gĩtikanagie na mbara na gĩtikanarũe. Koguo nĩ arehirwo nĩ Nyĩrĩ agĩtuĩka chairman wa county. Atuĩka chairman wa county ĩyo nĩ mwaka wa 2013, nĩguo arehirwo nĩ Nyĩrĩ agĩtuĩka chairman wa county. Nĩgetha atuĩke mũthamaki, kĩu nĩ gĩkĩro kĩngĩ, na nĩkĩo gĩkĩro gĩa kana. Aratigĩtie gĩkĩro kĩmwe kĩrĩa tũiga nĩ kĩa Maturanguru. Maturanguru nĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Njathi wa kũrĩa Mũgũga, nĩ aratigĩtie gĩkĩro kĩu
kiu nikio gia gatano na nikio kia muico na riria muthuri ugwitagwo muthamaki kana kigocime kwaragia haha hatire mundu ona umwe ungihota kurugamia muthamaki akiaria kana director akiaria ni ngiaria muno athuri no mandugamia athuri thai na nie ndiaragia muno ni ngwenda kuga muthuri uyu riria athugirwo atuike muthamaki akirehwo ndundu-ini o iria aturaga kuria headquarter itu undu uria wari wa magegania na tutonete mbere iyo ni ati Kariuki wa Kavui arehirwo ni andu a Nyeri na Karori na mwe kurehwo na Karori ni kuga atiriri moka mari othe handu harehwo ni athuri atatu mokire mari aingi magioka na Karori tukiuria mwakirehe Kariuki wa Kavui na Karori na rari wa ndundu ino meja ni ukuririkana uguo ucio ni former chairman wa kuria Nyandarua na acio ingi mari o hau tugikiuria mwamurehe muri ingi uguo niki makiuga tondu kuria gwitu Nyeri tuorota kindu na ne twagithuga tungicoka tucoke na thutha tuge ni twaregwo tutiwe kuria tungicoka athuri thai andu a Nyeri matiwe kweherera moe gwika atia moe guthie na mbere tumahurire ruhi tondu mathugire muthuri wa bata muno njoke njuge nie muthuri uhurukite wa mbere he was a very senior government official a civil servant na ni moigwa riria retired 1998 I'm younger than him na nie ndari a senior civil servant. I've also retired. But I've borrowed heavily kuma kwe muthuri uyu. Tondu muthuri uyu neturaigua ari muge muno, intelligent, he was very, very intelligent. And he was very knowledgeable. But he was endowed with a lot of wisdom. Above all that, he was very humble. He was like my father, and he is my father. No major, Darifa major, because you know, and you know. Ati kugiagire thina, this man, as old as he was ahead of us, aimaga Nyeri, akahaba matatu, akagora na Ikuru, na nyina Kavui no uguo, na akiuma Nyeri, agoka na bia ciake cia tigiti na bia cia irio. Kanitha ni ngwenda kuga muthuri uyu ndarari munyui wa njohi. I want to attest to that. Ti ati njohi no tukiuge no ndirenda kuga ona ingira kiama-ini, he lived maisha make uria mundu wa kanitha aikaraga maisha make. Nie ndi mukathoreki koguo ndiraria uria njui. Muthuri uyu akiuma Nyeri, agoka na tigiti wake, agoka na bia ciake cia kuria. He Mugikuyu ri nitui okite gwitu na Ikuru tondu kirwa na Ikuru njagirire kumunyita ugeni, no akanjira chairman ungigurira irio kana undihire tigiti andu ni makaiga ni kuhaka wekaga atia wahakaga. No ndoka gukwira ciugo ici na ici na ici tondu ruriri rungikora ithu tukaiga ruriri rwari moko-ini ma ndung'u wa Gaithuma. Athuri thai, and I will live to that. Ruriri rutikura rwi moko-ini makwa, the national chairman wa kiama na aheshimiwa our deputy president. Na inywe aheshimiwa othe aria me National Assembly, County Assembly,
na Senate. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ nĩ tũciraga, and we do that, na tũciraga ũrĩa kwagĩrĩire with fairness, being truthful and with a lot of justice. Nĩ tũmenyaga rĩrĩa tũragerio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩrĩa tũtaragerio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ tũmenyaga njĩra citũ cia kũgera cia gũkinyĩra andũ aitũ. Senator, mũikaraga moyo ũguo. Ithuĩ nĩ tũĩ njĩra iria tũkinyagĩra andũ aitũ, na ithuĩ tũtikorwo na mbara, ithuĩ tũtirũaga na thirikari na tũtirũaga na kanitha. No rĩrĩa tuona maũndũ ma rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, maũndũ ma Mount Kenya matiratwarithio ũrĩa kũrĩ, na tuga ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa? Ihenya rĩa mũthuri nĩ gwĩka atĩa? Athuri arĩa tũtungatĩtwo na nyũmba ya mũthuri ũyũ nginya the extended family, ndagĩtarĩ Kabuĩ, mũtũre. Nĩnderorera mbica yanyu nginya ciana cianyu, and you don't need to say more. I read this, nga understand mũthuri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ tũratũraga nake. I have come to your home so many times. I'm a witness. He has been very, very good and friendly to the extended family. Nĩmũrona ciana cia mũthuri ũcio nĩ thomu, grandchildren nĩ thomu na nĩ igũthoma, tondũ maũndũ maingĩ matigarĩire gĩthomo-inĩ. Athuri thai, nyũmba itũ thai, rũrĩrĩ thai. Mũthuri ũyũ etagwo ndagĩtarĩ Mũgo, andũ aingĩ nĩwe monaga. He is the National Deputy Chairman 1. Nĩ kũrĩ National Deputy Chairman 2, nĩ arũgame aimĩte Kiambu, kĩama gĩkorwo kĩrũgamĩrĩirwo wega. Ngwenda gũcokia ngatho nĩkĩo mũthuri ũcio anguhĩrĩria nĩ ũndũ wa ũtana wa our Deputy President. Hemeno yothe na wega ũyũ wothe mũrona wĩ gũkũ na andũ tũtũire nao akuma wabici yake nĩ ũtana wake, na message twamĩtũmire immediately twaheirwo message Kariuki wa Kabuĩ mũthamaki witũ twendete nĩ ahurũka. So we kept him informed, nake agĩtwĩra rĩu nĩ ũhoro nĩ wakinya, but now you can see the result. Nĩ mũrĩ akenu? Nĩ atũnyitĩrĩire mũno. Ndero mũthuri ũyũ nĩ anjathaga mũno, nĩ njugire niĩ nĩ njathagwo hanini na njĩtĩkĩrĩte. Ndero mũhũrĩre Deputy President rũhĩ rwega. 1, 2, 3. Asante, asante. Tumefurahi na tumeshukuru. Thank you. Asante sana kanisa kwa hiyo nafasi. Pole nitwaikara hanini. Okay. No nĩ thengio nĩ ihinda rĩu matwe. Thank you very much. Nitwakena na ithuĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ ihinda rĩu wega na nĩ mwakĩhũthĩra ihinda rĩanyu wega. Ngai wa muoyo amuonekanĩre. Tũkũingĩra thĩinĩ wa gũthoma mathoma nĩ ithoma rĩmwe nĩgetha tũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Mwathani rogosho. Bwana asifiwe. Ni ndirathoma njĩtagwo Isaac Kega wa Mwangi. Jesu nĩ mwathani na nĩ arĩithĩtie ngoro yakwa. Tũgũthoma thĩinĩ wa Ahibirania chapter 9, Hebrews chapter 9, thome verse 27 and 28. Ahibirania 9 mũhari wa 27 and 28. Na ta ũrĩa gũtuĩtwo atĩ andũ makue gĩkuũ o kĩmwe, na thutha ũcio matuĩrwo ciira rĩ, ũguo no taguo Kristo nake, tondũ nĩ arĩkĩtie kũrutwo arĩ wa igongona ihinda rĩmwe, nĩgetha akue mehia ma andũ aingĩ, nĩ agacoka kuoneka ihinda rĩa kerĩ gũtarĩ na mehia, nĩguo akahonokie andũ arĩa mamwetagĩrĩra. Mwathani arathime ithoma rĩa mbuku yake theru, rĩtwa rĩake rĩgocagwo tene na tene.
Thank you very much. Tuguthie ikinya riu ringi ni nguhoya riu kanitha andu othe twitikire kurugama nigetha tugoce mwathani na nyimbo igiri tu nigetha tucoke tuigue kiugo kia Ngai. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro-nĩ gĩa ũtukũ rũciinĩ gũkagĩa. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, kĩrĩro-nĩ gĩa ũtukũ rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩ. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri, no nĩ gĩa ũtukũ rũciinĩ gũkagĩa gĩkeno. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre ĩno ĩkagĩrĩ. Mĩrũthi yerirwo rĩa Danieli ĩkĩigua guoya, tondũ nĩarĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova. Iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao ĩkagĩrĩra. Ngai ũrĩ mwega, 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 Ngai ũrĩ mwega. Nĩtwakwambararia twaigua ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Hinya wa Ngai icera, hinya wa Ngai icera, hinya wa Ngai icera, thayũ wa Ngai icera, thayũ wa Ngai icera, ũtugi wa Ngai icera, ũtugi wa Ngai icera, hinya wa Ngai icera, hinya wa Ngai icera, Hinya wa Ngai tiga wari mwena wako kendo herera ndosha ngoro yakwa isigia hotire na matiga wa jaragerio ajera gatere mode meke kaga Igoro ya maudomo modewe wegai wekaga magegania namana nikyo golo yakwa egekeno nikumenya nawe wimudu ire ugo degereire together gomenye niye nyone teoria weka galata todo mahido lagiria idoma komenye nama jialosia osiode Igoro ya maundo modewe wegai wekaga
magegania namana nikyo ngoro yakwa